Nĩ tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka wa 2024 no harĩa hothe ũgĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũgakũnyita ũgeni na tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwĩhoka tũgĩũka gũkũrehera tabarĩra ya uge waku kũrĩa ũkoragwo we na kanya ga gũtwĩra uge waku wĩgiĩ maũndũ matiganĩte na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa kana tũkoragwo tũkĩrongoreria maũndũ makonainie na thirikari cia kaunti kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora barabara cia thirikari cia kaunti hihi kwanyu barabara cia kuu kwanyu nĩ thondeke thirikari ya kwanyu nũrona ĩgĩthondeka barabara kuma hau hanyu nginya thoko-inĩ gagũthiĩ nduka-inĩ kana gagũthiĩ mũngetho wa hau hanyu twe uge waku kũrĩ 2288 na oho ũngĩcemania na mwandĩki witũ wa mohoro na kũu matũra-inĩ ĩtĩkĩra kũmũhe uge waku ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni nĩ ngatho Kate Muthoni na toguo Kate akorwo akiuga ati gabarabara kau gagũthiĩ mũngetho gwitũ tugaga gũthiĩ kambĩ gabarabara kau gagũthiĩ kambĩ kuu kwanyu nĩko tũgũkorwo tũkĩrora na tũgũkorwo tũkĩhinyia twĩna ataramu na ageni thĩinĩ wa studio na makĩria twĩna atongoria kuma kaunti citiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na torĩa twakwĩrire tũrĩhunguraga nginya hau hanyu nĩguo tũgatigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mahinga nginya hau hanyu nĩguo tũgatigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mahinga na nĩ magĩra irima rĩu ta handũ ngũthomete message Kate ati hena andũ marahanda ngwaci nĩ ũndũ ũrĩa baraci hana rĩu mũtikũhanda ta rĩu twĩna atongoria nĩ megũkorwo magĩtũhinyĩria thengia wa mbura kura na kũrĩka rĩu nĩ atĩa ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka bara icio nĩ ikwagĩra niĩ njĩtagwo Ikuwa Mboci tũgũkorwo tũgĩkũhinyĩria maya na mangĩ maingĩ no mbere ya twambĩrĩirie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twambe twamũkĩre matemo ma mohoro. nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere twambe tũhungure matũra-inĩ tũrore ũrĩa kũhana na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kisima wadi-inĩ ya Gatimũ Nyandarua iretha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa kũrerĩkana ahũrirwo nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia nguo cia mĩarĩro Jumamothi na agĩkua ũtukũ ũcio akĩamũkĩra ũrigiti Nyahururu kũringana na andũ a ya mwanake ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 17 athiĩte kũgũra nguo rĩrĩa gwatuĩkire atĩ ya nguo na hau kĩhũrwo bara ya kiugo mwandĩki witũ wa mohoro Mongi nĩ aratũtarĩria ici makĩria. Njuguna ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Riverside akuire agĩthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu. Kũrerĩkana atũngirio bara kiũndũ nĩ aruti a wĩra nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia nguo cia mĩtumba taũni-inĩ ya Nyahururu thutha wa kwĩrĩkana nĩ aiyaga nguo ĩrĩa ĩgeragia na itanya rĩa kũmĩgũra. Ndamũkorire ndonigĩra mamũre komete igũrũ ngĩkĩmũũria nĩ kĩarĩ kũu nĩ nguo akuoete ngĩkĩaria na injaji akĩnjĩra no ũguo no gwĩkĩte hau acibatirie ndagĩtarĩ kũu akĩmũthimaga na ihenya nĩ acokire akĩnjĩra mwanake nĩ ahurũka rĩu nĩ twacokire tũgĩthiĩ rĩu twagĩkĩmarĩra ma thibitarĩ hĩndĩ ya ũtukũ rĩ tũgĩthiĩ tathire borithi gwĩtanga. Aciari ake matarĩirie ũrĩa mahũrĩirwo thimũ nĩ mũruti ũmwe wa wĩra no thutha wa nyina gwĩkinyia kuo agĩkora mũrũwe agĩkaya nĩ ruo rwa mĩnyamario ĩrĩa atũngĩtio. Ona gũtuĩka kũrĩ na andũ atano marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na ngero ĩyo andũ a nyũmba na arata marenda kĩhoto gĩa kamwana kau gĩkĩke. Tũrahoya ũgitĩri harĩa ũrĩ marore ndeto ĩyo na njĩra yothe ona andũ acio maigĩte biacara kũu thĩinĩ mahote gũtuĩrio andũ aya maumĩte kũ koretwo mathondekete thero yao kũu ũngĩthiĩ kũu ũhĩtie hanini ũkahingĩrwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua mbu nyingĩ mũno so tutire akenu taikaria Nyahururu ithuĩ tũrenda justice ya Njuguna
na we are there for justice for Njuguna ona thaisi niguo turoga. Na riboti ya thuthuria wa mwiri gikuo kia Njuguna yumanire na nguraro githuri-ini na kura thakame. Ngiribota Inooro TV kuma taoni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Ngatho cia mwanya Peter Mwangi. Na tugithina mbere ya thirikari ni irakoretwo igite keheri-ini kigina gia ciringi bilioni 4.9 mwaka-ini wa kigina wa 2023 na 2024 iri cia mubango wa kuheana irio mathukuru-ini. Ministry ya githomo ikiuga marabataraga nyongerera ya ciringi bilioni 1 niguo gukinyaniria mubango uyu makiria. Indi kuri na uguo mendekithia ma kunina kaimana mutaratara uyu mwaka-ini wa kigina wa 2024 na 2025. Ndeto iria ituthurite ndereti kuma kuri aciari gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rũgongo. Wacuka wa Kiarie ari na uhoro ucio makiria. Mendekithia ma kweherio kwa mutaratara wa uheani wa irio mathukuru-ini ni matuthurite ndereti ya aciari. Makiaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nakel Kajiado ya Rũgongo hĩndĩ ya ũrugũria wa irathi njerũ iria waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Aciari kuma mwena ũyũ nĩ matarĩirie ũguni mũnene ũrĩa makoretwo makĩona kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie mathukuru-inĩ. Tondũ nĩ kuona thengi mwana nĩ athiĩ nĩ ekĩrĩrwo irio ndici tokore hena kana kao kĩa mũciĩ gatirĩte ranji mama nĩ athire gĩbarũa nĩ agire na akarĩa nuthu agatigĩria mwana ũyũ ũngĩ wao irio. Rĩu ũrĩa ingiuga irio icio citiendelee ona kũheo ciana. Kuna wengine kwa manyumbani wako chini kifood, so wakitoa watakuwa wametesa watoto wote. Sisi wote hatutoshani. Kuna wenye wako chini. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Nesmas Gogoyo akiuga muoroto mũnene wa mũtaratara ũyũ warĩ wa kwaura aciari aingĩ mũrigo wa kũrika mĩhuko-inĩ yao na kũgĩa na ũigananu wa arutwo mathukuru-inĩ. So we are still pleading with the Committee on Budget and Appropriation magerie horo wa mbeca icio cia school feeding program nigetha tu retain ciana nyingĩ thĩinĩ wa cukuru, especially area ici twĩtaga slum area. Ona aciari aingĩ nĩ merutagĩra no Ministry ya githomo yugĩte iratanya kũhũthĩra ciringi milioni 400 harĩ gũthondeka mathukuru marĩa mahutĩtio nĩ mũihũro, gũkũ akiuga marĩ na ũnyihu wa ciringi bilioni 70 cia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia githomo, arĩ nĩ hamwe na ciringi bilioni 15 cia kũhũra njeki ya arutwo a junior secondary. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kiarie. Ngatho Wacuka Kiarie. Tugithina mbere ati commission ya kuhurana na ungumania EACC anerikitie gucokia indo cia muingi cia muigana wa makiria ma ciringi bilioni 3.2 iria ciungumanitio tauni-ini ya Eldoret guku ni kaunti-ini ya Uasin Gishu. Kuringana na mwaria wa EACC Eric Gumbi, indo iria ni hamwe na kiharo kia igoti rinene ria migunda ria Eldoret, mugunda wa thibitari munene wa Eldoret, mugunda wa bunge ya kaunti iyo na icunjĩ ingĩ cia mugunda. There is an emerging practice whereby after EACC recovers the property and returns to the public, regrabbing takes place. And after the regrabbing, they force EACC to do a phase 2 of recovery. The action will be taken against them. And the people should understand that these things can even follow you into retirement. We have 2 former commissioners of land who are literally served with court papers almost every week because of things they did over 20 years ago. Na hano tugwikira gaturumo ka mohoro ma ndagĩka ĩno ĩndĩ mangĩ maingĩ nĩ megũkorwo magĩũka mathaa mekũrũmĩrĩra na torĩa tũkwĩrĩte hau mbere twĩna mũruna wakwa Kate nĩ tũgũkorwo twĩna ndereti makĩria tũgĩkorwo tũkĩrora barabara citũ ũrĩa cikarĩte na ndakorwo ngĩkwĩra ndigũkorwo ndĩrĩ wika mwena ũyũ nĩ ngũkorwo ndĩna ageni arĩa megũndeithia gũtaũra na makĩria tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno ĩkĩgĩmainie na barabara cia kaunti. Mwena ũyũ wakwa nĩ ngũkorwo ndĩna MCA nĩ mũtongoria kuma kuria gicigo kia ubunge kia Naivasha no akiri wa East nake etagwo Stanley Karanja na tondũ mwena ũrĩa ũngĩ na mugeni ũgwĩtwo Eric Mucina nake aumitio kuria kaunti ya Kirinyaga
kuria gugwitwo Kirugoya ward ni amwe aria mekundeithia gutika ni twarora maundu maige mainie na barabara na hihi barabara cia koci karete atia ni atia mareka marita tongoria hihi kigina kiria kiagirire gukinya kuria bara-ini ni irakinya maundu mamwe tugukorwo tukirora tukiri na ageni aya akwa thiini wa studio indi mbere ndaya tutanamba kurikira nderetini tukwamba guthie kwi Kate nake nigetha korwo agitwira ni mariko atuhaririirie thiini wa taukirwa yake tuhote gukirumirira mutaratara ucio. Thengio muno Ikua na mbere ya twambĩrĩirie ndereti atogwo Ikua agĩkorwo akiuga tũkwamba gũtaũkwo o hanini ciĩgiĩ barabara gũkũ bũrũri-inĩ na tũkwambĩra na gũkĩmenya hihi bũrũri wa Kenya ũrĩ na barabara cigana atĩa na nĩ kũringana na barabara iria ikoragwo classified barabara iria itambũrĩtwo kũringana na riboti ya bodi ya barabara nĩyo Kenya Roads Board. Bũrũri wothe ũkoragwo na barabara 161 na 451 icio nĩ kilomita no hari kilomita icio iria ikoragwo rungu wa thirikari nene ni kilomita 44 na 121 kira ni gicunjĩ kĩa 27 kuga na cio thirikari cia kaunti ikoragwo na kilomita 118 na 34 na nikio gicunjĩ kĩrĩa kinene gĩa barabara gikoragwo kĩrungu wa thirikari cia kaunti. Na nitukorwo twikirora hihi barabara ici iramatagwo ni ao kana iramatagwo atia na ruhonge rwa mbere tukorwo tukimurika ni ruhonge rwa Kenya National Highway Authority ni ruhonge rwa rukorwo rwikaine ta KENHA. Ruhonge rwo ni rwo ruramataga barabara iria nene guku bururi-ini na oho rugakuria kumenyerera na guthondeka barabara ici ingikorwo igithuka. Ruhonge rwo rungi tukorwo tukirora ni ruhonge rwa KURA kana rwa Kenya Urban Road Authority na ruhonge ruru ni rwo rukorwo rukiramata barabara cia mĩciĩ minene na mataũni-ini kana ya Nairobi kana ta city ya Naikuru. Ni ruhonge ruru rwa KURA rukorwo na gibarua riu ya kumenyerera barabara cia kuu mĩciĩ-ini minene. Ruhonge ruria na ru ni rumwe rwa area honge iria tukorwo tukimurika umuthi ruhonge rwa KERA. Ruru ni rwa Kenya Rural Road Authority rwa kumenyera barabara icio cia na kuu matũra-ini na rurutanathagia wĩra na thirikari cia matũra nĩguo gũtigĩrĩra barabara cia kuu nĩ njake igathondekwo na oho ikambatĩrio ikĩro nĩguo kũguna aikari a kuma kaunti-inĩ kana kuma matũra-ini. Tugithii na mbere nitukorwo tukimurika irathi cia barabara ikoragwo iganĩtio na irathi tiganĩte kũringana haria ĩrĩ kana haria yumĩte ĩgĩthiaga na oho ikoragwo ikĩhũthĩrwo atia. Na kĩrathi kĩa mbere nĩ kĩrathi kĩa A na kĩrathi gĩkĩ nĩ gĩa barabara iria ihutĩtie mĩhaka ya bũrũri. Kwa mũhiano barabara ya kuma Thika gũthiĩ Riboi ikoragwo inyitithanĩtie bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Somali. Nayo barabara ya Gilgil ikoragwo inyitithanĩtie bũrũri yumĩte hau Gilgil ĩthiĩte nginya rũgongo rwa mũhaka wa Kenya na Ethiopia. Na tugithii na mbere kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩrathi kĩa B ici nĩ barabara iria inyitithanĩtie kaunti itiganĩte ta kwa mũhiano barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha iyo nĩ barabara yoikaine nĩ andũ aingĩ. Barabara ya Kisumu gũthiĩ Naikuru na barabara ici kaingĩ kana iramatagwo nĩ rũhonge ruru rwa KENHA ruru wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrathi kĩu kĩngĩ ni barabara iria inyitithanagia matũra ma kaunti ta barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Wangigĩ nginya Westlands na ici iramatagwo nĩ rũhonge ruru rwa barabara cia matũra rwa KERA ruhonge rwa KERA. Na ruo ino nĩyo rĩu tũkorwo tukimurika muno muthenya wa ũmũthĩ. Kĩrathi gĩkĩ kĩa D na nĩ barabara cia icagi-inĩ iria kaingĩ ihũthagĩrwo nĩ arĩmi kumĩria magetha ta barabara ya Kasarani gũthiĩ Mweki na barabara ici iramatagwo nĩ thirikari cia kaunti kũhĩtũkĩra bodi gũtarĩria ya Kenya Roads Board. Na oho kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ kĩa E ona ici nĩ barabara cia kũria icagi-inĩ na ici kaingĩ ikorwo ikirorwo nĩ ma MCA nĩo makorwo na gĩbarua gĩa gũtigĩrĩra atĩ tũbarabara tu twakumĩra kana tũ feeder roads nĩ tũrarorwo kana nĩ twagĩrĩte na tũgathondekwo ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tũkorwo tukimurika hihi thirikari cia kaunti ikorwo ikĩruta kũkĩgĩna ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ irarora kana kũramata barabara ici. Kwa mbere nĩ Kenya Roads Board. O wathi gwĩkĩra ngari yaku maguta kana nduthi he igoti rĩrĩa rĩoyagwo nĩ thirikari rĩrĩa rĩoĩkaine ta road maintenance levy. Igoti rĩu gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩtũmagwo kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo kũmenyerera barabara.
kigina kingi ni National Government Constituency Development Fund kiria andu aingi makioita NGCDF na iki ni kiria kiagwo mubunge. Kigina kia muthia ni kia Ward Development Fund. Kigina iki ni kiria kia MCA na tondu twina MCA guku ni makorwo mayutariria hihi kigina iki ni kimakinyagira ithaa riria riagirire ihinda riria riagirire na makihuthagira gwikatia na kana kwao ni mahuthirite guthondeka barabara na mwiroreri hau niho tukuringereria kumtaukunishi farafara tukorwo tukigira ndereti-ini itu muthenya wa umuthi kuria mwena uyu ngenie na CC wa kuria county ya niwe architect Pius Jona na oho ni gukorwo na chairman wa Maruti Sacco uria etagwo Benson Mwangi. Riu ni tukorwo tukigira ndereti-ini itu mwena uria ungi njikirie Ikwa wa Boshi atwambiririe na utwira hihi MC acio meguku ni mathondekete barabara cia kwao. Nĩ ngatho Kate Muthoni nĩ gũkorwo gĩtũtwara na njĩra njega yagĩrĩire na wakorwo gĩtũkinyithia ikinya gwa ikinya. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩyũria hihi bara ĩno no kona rĩrĩa andũ mararũrũngana mũndũ areyũria bara ĩno ĩthondeketwo nũ nĩ ya mũmbunge nĩ ya governor nĩ ya MCA no nĩ wakorwo gĩtũtarĩria na njĩra ya kahora na hau warĩkĩrĩria barabara cia MCA nĩho tũgũkorwo tũkĩrora na he kĩgĩna wakorwo kiuga kĩa road maintenance kĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana nĩkĩo gĩkorwo gĩgĩthiĩ gũthondeka barabara ici cia county na tondu twina aria megũtũteithia gũtaũkwo ndeto ĩno makĩria nĩ wega tũkĩambĩrĩria na Mheshimiwa Stanley Tono okĩrĩ hakuhĩ naniĩ wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ wa mbere nĩ kĩmũkinyagira gĩkĩ kĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa gũkorwo mũgĩthondeka bara ici wa mbere reke nyambe bwana Ikua reke nyambe ngeithia thikĩrĩria a Inoro na muno kuria Naivasha East ani ukimenye no ni Secretary General wa MCAs koguo MCAs ndamenya ni mathikĩrĩirie muno gĩbindi direct yo muthi tondu direct yo muthi ni direct na bata muno na ni direct very sensitive tondu ona uria woria kiuria hena gatibio cirara matone patron ta mubunge ungirora kura ikoragwo mubunge hau ukarora barabara cia kera iria ikoragwo na 22% ya mbia cia CDF riu MCA tondu ni erwo ri wamwira ati ena barabara iriko barabara ciothe cia under the county government na county government ni yagirirwo ni gukorwo igitura bara wira wa MCA ni representation a represent andu ake na kuga atiri barabara yako na ni ndithuku na riu thina uria tukoretwo naguo kuma kianjiriria na MCA tondu hani ekuga riu tukoretwo tukiuga atiriri to murahe mubunge bia tunengere bia ward development kit bigena na jiwe boya cia ward development kit tote kuruta a certain percentage to ino CDF ina 22% riu ithuĩ ndĩrathiĩ tau ndagĩka ĩno nĩ kũhũrĩirwo thimũ kayore gwakwa barabara nĩ thũku kĩnũngi nĩ thũku munyo nĩ thũku bura nĩ rathũki na nyambe gũcoki thutha hanini nĩ wauga mũnengerwo kĩgĩna kĩa ward development kit kĩgĩna gĩkĩ kĩratuĩka nĩ kĩa MCA nĩ kuga mũtineagwo MCA nĩ mũhari wa rũa ũndũ ũtigĩrwo nĩ mũndũ MCA arĩa akinyĩte MCA ndarĩ kĩndũ akoragwo akĩrora MCA ithuĩ twatigirwo na reke gucokia thutha nigetha fast forward one ugithikiriria current debate ira turari nayo no twari toni ni ndikire wa gucoka twari nayo even last time hindi ya Uhuru Kenyatta hindi atwaheagwo na BBI tukiga atiriri ithuĩ MCA agirirwo ni gukorwo na ward development kit tondu nake senatary arahiro kindu kiretwo Senate Oversight Fund ni arahota kurora ena kigina warora mubunge ena CDF warora mama county ri ena GAF bika nä ranyita warora mundu witagwo raisi ri ena mbia cia national uyu mundu witagwo MCA ino nä mbia ya kanitha iria no ire pipe ndiri kindu kingi kirugo ya kwanyu kuhana atia no wikorwo riu kuu ni mwena wa Naivasha no wikorwo county yanyu nayo hena maundu murakirorwo wegega hanini cia kwanyu na atia mwina kigina kiria inyuĩ ta MCA muraramata mukauga bara ĩno nĩ thũku nĩ ndona mũndũ urauga cia kome kuhanda ngwaci ukauga cia gwitũ itikuhandwo ngwaci tondũ twĩna kigina nĩ tũkũhota gũthiĩ gwĩka ũndũ mũna. Thank you Ikwa wa Boshi reke nyambĩrĩrie show ĩno na gũcokeria andũ othe maratũthikĩrĩria rũthiomi-inĩ rũrũ thĩinĩ wa Inoro na nyambĩrĩrie na itonga ciakwa
nyandikite wira Rogoya ward nyambe kithie na family yakwa reke njuge kiuria kiu warehe gioka the right time na ni wega tondu twi show-ini ino na reke njuge o toguo my colleague ouga MCA tuhana ta mai me iroto-ini tutimenyekaga twiku tondu undu wa mbere tukiuga tuheo ward development fund hindi yo ni kuga MCA akoro na hinya woramati wa toguo MCA akoragwo na NGCDF women akoragwo na GAF noguo riu senator akehiro nyamu igwetwo Senate Oversight Fund ona tuge atiriri mugikuyugire gutie mwana wa ndana wa mugongo ata ona ithuĩ tuthuritwo otoguo mathuritwo na handu MCAs matuike ni ahoire kana ati no uthire guturiria governor marui nigetha uheo mbeca cia barabara kana ringi uthondekerwo barabara ta riu reke njuge ta Kirinyaga ona mbeca icio ikioneka cia ward development kana riu nigetha governor amuhe ukoragwo mung'ang'ano munene muno wa ruhonge rwa governor executive ni ithui tondu no nginya tariu turoka budget no nginya njui no nginya tuthigithane kidogo nigetha honeke kindu tondu ni ekuga kana sha no nginya ma MCA mang'ang'ane especially aria mathurito na o hau tukuga kwina confusion kana maundu matakinyanagiria o toguo MCA wa Naivasha uga Kariuki wa Mariam MCA ni aheo uge nginya katiba-ini tondu ungithie thiini wa ruhonge taru Kate agweta kura Kenha kana nyamu igwetwo Kera MCA agereirwo gukorwo na stakeholder kana muramati akorwo hau tu tondu kwina confusion nyingi muno tondu nyurakora rimwe wina mbeca ciaku no squeeze mbeca iria uhetwo ni governor wathi wathondeka barabara MP nake agoko barabara-ini yo tondu ni arigo ni barabara iri kwe guthondeka agoka akaigirira barabara ingi iguru kana ringi ugakiona ringi ena tundu arenda kubanga koguo na njira nguhi ni kuga kigini giki ona giathondekwo na kiaigwo kando kiri kia guthondeka bara kiri gia 15 toguo kiti akorwo agitariria gitimukinyagira tukorwo tukiyaririria mau na mangi maingi twacokereria nigetha tukorwo twahinyia mangi maingi kumana na ndeto ino ya kigina giki no wambe witikire twambe tuikirie o ndagika citari kuraya tugucokereria Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487*3 na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama apate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndio mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. Only kutoka Mount Elgon. Skiza chapa Neta singa na icio roka wira guku tondu uracokia gwake memia uri ukaga wira guku thaia wenda yani urenda kuraga ndego wa pesa amfata kinya kioro-ini ucio ni ubango tari na kuri urigani rugo gutuna CCTV cameras ni rakuona shati yako ya light blue ya okodrami onare wala ni dimenete we I'm tired of this your attitude. Pwani Oil Product ni makurehire maguta ma kwihaka matawa milking jelly ni maguta ma kimerera matire na preservative mathondeketwo na utheru wa kirathi kia iguru niguo kwe family ya kururu wa mwanya igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori ma ciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau
gogo kura ukite andu acio atatu makijuria kibe enaku na kuojera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikaba hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matari na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mo kuhota. Igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute naja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremo. Njetago Simon Kibe. Top Killers Kenya niturakurikania we ogorete thaitwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika broti ya 50 by 100 tuthiete Ginya 395,000 Tosherere Rudo Town Greek Towers first floor Kana Otore Vibo all reu 0708 000 999 Top Care Nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Hii ni wiriragiria gutwarithia ngari njeru. Maridadi Motors ni marakuhe mweke wa gutwarithia ngari njeru thiini wa kihitaithano kia T-Drive na Maridadi Promotion. Ni undu muhuthu uria wagiriirwo ni gwika ni kugura ngari kuma Maridadi Motors kana wigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wigire Maridadi Sacco na no utuike muhotani wa ngari njeru muthemba wa Nissan Days na no wihotanire iheo cia o muthenya ta thimu cia moko, microwaves, bodaboda, tukutuku na ingĩ Ikalarua ndukahĩtũkwo. T-Drive na Maridadi Promotion hahoro makeria ura 0709888777 kana ucere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mikana kuhuthika. BCLB number ni 00073. Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9 saa zingine 10 lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini. Venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze Shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Ninadai wote twende hivi. Persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Riu ndugweterera ringi. Ene nyonete mwendwa wa kwendana na. Niwe uretirie na ithuĩ turetikania nawe. Ugarorane na musetia arogano. Uranjira ndagwetekera safisi ya thito. Riu ikira twarafa tondu uyu ti mugithi teri ĩngĩ. Na ngĩrĩa kanyama tureke tu kameruke kimete kura. Nyitanagira na niĩ Joy wa Macharia o muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ ikunengereria mugithi. Gwacenjio rimwe. Ngatho cia mwanya no tuthiete na mbere oro wega ikinya gwa ikinya tukinyukithia nigetha tuko umuthi tuguthomithie maundu megi mainie na bara maikarite ati bara eno ni yao riria woya githigi kana ithigi ukiuga bara eno ni thuku no wagirire gukorwa akirora bara iyo no ndagike no wambe unjitikirie tuthie imwe kwa imwe ginya kuria Nyeri tucemanie na mwandiki witu gwitwo Kamau angikorwo ni uranyamukira oko gitutariria Nyeri maundu maikarite ati bara kou nacio cikarite ati Kamau mwaro ni waku.
Thengio mundu gwitwo Ikwa Bushi na kwa ihinda riri turi gicigo-ini bunge kia Mukurwe-ini no ni kaunti ya Nyeri na guku tukite tondu ndereti ya muthenya wa umuthi ndingiaririka wega makiria utekwonania mihango iria irathie na mbere guku gicigo-ini giki kia bunge kia rehabilitation ya mabarabara undu na waki wa barabara iria igo guku matura-ini na guko nginyitanira na mubunge wa guku Mheshimiwa John Kagucia. Mheshimiwa ni ukoretwo ri speaker wa kaunti ya Nyeri kumagia hindi yo project cia infrastructure makiria mabarabara ri ikoretwo ikiyukio na njira eriku? Thengio muno ndi koragwo na barabara igayinukanitwo maita meri ni turi barabara cia county na barabara cia national government teno guru ni akera na riria ndari speaker wa county ni njui county ni ikoretwo muno igithondeka na igikira maramu tu barabara twa kumiria andu kuma kuria mashinani particularly kuria turatwetwo tumifutiti na county ni ikoretwo igithondeka ona utuika hihi riu kwa mwaka mwogo gwiciria ni ambite guteka break no riu ni ndira ni macokete ringi nigetha mathina mbere na gwikira maramu icio na ni iteithagia muno tondu barabara iria ithondekagwo ni county cia guko iria cia guteithĩria andu kumana kuria thiine kuria makoragwo na wira ucio ni urutagwo thiine wa Mukurwe-ini na ni urutagwo thiine wa matura maria mangi. Then riu ni kuri na barabara ici cia national government iria ciko cia rami na guku Mukurwe-ini ni twanakorwo na thina muno wa barabara cia rami tondu Nyeri county at large ni koretwo hetwo barabara nyingi cia rami no Mukurwe-ini barabara cio itiri cia thondekwo tondu riria kura kugithondeketwo barata kilomita 300 Mukurwe-ini for the last 10 years ndithondeketwo makiria kilomita 20 no thiini wa thirikari iria irariho mbere-ini ni twahetwo mabara maingi muno twahetwo mabara makiria ya kilomita 130 150. Unfortunately ona kwari mbeca nyingi uko kwari tutiahotire guthondekerwo barabara riu koguo riu tucokete tugagiuka tukambiriria kuruta wira ucio tha ici ona utuika bururi wa Kenya ni uwi tha ici uguo ndukoretwo wina mbeca no ni tondu wa wega wa Ngai ni tuhotete kuona mbeca cia guthondeka barabara teno uguo. Ino ni barabara irathondekwo ya kilomita 45 iguthondekwo kuma Haica Mara tari wa hatureka carpeting yothe na tumiongerere warie wayo tucoke tuthii nayo ithie nyitithanie Mukurwe-ini na Kiharu kuria mwena wa Kianda icoke ningi inyithanie Mukurwe-ini na Ndia na ithondekerwo daraca nene muno na hau niwe gutunyithania Mukurwe-ini na super highway ya kuma Nairobi ugathe ukiuma Nairobi no ukire super highway ucoke ningi ukiokore barabara nene ya ikurehe nginyagia Mukurwe-ini town ni tugucoka ningi tuthondeke barabara ino ningi mwena uronge wa kuria wa Jikambu guthie nginyagia Kangurwe nginyagia okuria Guyo-ini Utune na ni tuna barabara ya Gikondi no igucoka ithondekwo na ni rathi na mbere ona hau niho ngwenda kuria atiriri Mheshimiwa guku gicui-ini giki kia ubunge ni tuonire nginya president agioka kuhingura barabara hihi kilomita iria muraka niguo gutigirira ati mwahingura matura niguo guteithiriria Wanjiku hari movement ya goods na biacara ri cigana atia na umithio uria ugukorwo ugikinyira Wanjiku kilomita cia rami tugukorwo twake iria ciaheanĩtwo na hau tuciathĩte mbeca cia gwaka nĩ kilomita irakinya no ningĩ kũringĩ tũretha kahetio ndarĩ na allocation na ndarĩ nginya contract ĩyo nĩ ĩra mbeca na tũrĩa kũmĩingĩria thĩinĩ wa mũtara ũcio na ĩngĩingĩra hau nĩ tũgũkorwo twĩna kilomita makĩria ya 50 na nĩ tũrehoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona mbeca icio no rĩu tũramĩtwo no tũranyitithania kuria roge nituhote kwakara na mutito akunyithia mwena uria ndari yakorwo kuma tene na tene ni kuri handu hangi ningi turathondeka handu hetagwo Kanyerere haria kabuta guthi kunyithia mwena uria ungi ningi wa Gikondi na hau turathondeka barabara hetagwo ya Njoka hakoragwo tene muno turamikira ma gabions na tukamikira ma culverts nigetha tuhote kuringia andu a murimo maringe murimo uria ungi ningi ona twina ingi iretwo Washe ya kuma kuruta andu kura Washe magatwarwo nginyagia barabara-ini ya rami koguo icio ni barabara njeru icio ndagweta ona mweretwo Kagucia road tondu icio ni barabara ithari ciakorwo ho kuma riria thi yombirwo no ni hiri irathondekwo koguo ni tuhotete gwetha mbeca nyingi muno cia guthondeka maram na twacoka tukahota gwetha mbeca nyingi muno cia guthondeka barabara cia rami na koguo thiini wa Mukurwe-ini tondu ni koretwo tigitwo na thutha muno ki infrastructure riri ni rita rira turenda ku make sure ati ni yathie na mbere na ni yakorwo ikiona mbeca cia kumenyithania na kuria kungi na ni kirona ni turarora muno horo wa kunyithania county na kunyithania Nyeri county na Murang'a county kunyithania Nyeri constituency na Mathira constituency na Rami na nginyagia Teto na nginyagia Othaya gutiri handu tutaranyitithania na kira tureka muno ni ku make sure ati ni tuona mbeca cia kuruta wira ucio wothe.
niguo muthia mweshimwa ici ciothe ne project cio thi wa na mbere riria gwatuika itina kinyanira ri no ukurio kiuria ni wagweta hari barabara cia county hari bara iria we uratongoria riria cia gukinyanira na gwakwo ri hihi wanjiku orie ukiuria barabara cia rami cia mukurwa-ini ingiaga gwakwo mundu ra wagi no kurio kiuria ni kagucia nye njurio kiuria tondu ni nie ndiranyitania andu a mukurwa-ini na thirikari nene ya Mheshimiwa William Samoei Ruto koguo ingiuga barabara cia mukurwa-ini itikorio Ruto itikorio Rigathi kagucia ndekuo gathono hau mucokeria nginyagia atongoria aria angi a bururi tondu ona ne marakatia ne maratunyitirira koguo no hena barabara nacio cia county cia mifuteti icio nacio cie mwena wa governor na mwena wa MCA koguo nacio turarora ati onacio no tugukorwo tukiwaka closely na ma MCA itu na governor nigetha wira ucio ruteke na njira iria yagireire. Thank you muno Mheshimiwa John Kagucia ucio ni Mheshimiwa wa uku mukurwa-ini uria ukoretwo agitongoria mihango ya waki wa mabarabara uku mukurwa-ini ririkana ni ngugweteire ati gicigo bunge giki gikoretwo gitigitwo na thutha muno in terms ya waki wa infrastructure na makeria mabarabara na akorwo akigweta ati kungigatuika itigakwo we niwe ugukiurio kiuria tondu niwe urugamireire Wanjiku kwa ihinda riri njokie mwaro mwena waku wa studio mundu witwa Ikua wa Bush nä ngatho ndakuigua na ndakwamukira na njira njega na niä gå studio atongoria aria ndena nä wakiona ngä rä te kuma kä rä nyaga ngathi nginya kå rä a kauntä-inä ya Naikuru na ngä tie gatamba gathi nginya kå rä a mwena wa Murang'a marauga matirä kä ndå kä ti mwena waku hihi å ngä kä rora na å rie wega MCA mauga matirä na kanyamå CC arauga atä nä maramanengera kä ndå hihi nä o mataratå kinyä ria ucio wa studio na gwatokerora mwena uyu ngi wa studio otogo Ikua agikorwo agitariria tugukorwo na CC wa barabara kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na niwe architect Pius Njuguna wa Macharia na oho ni tugukorwo na chairman wa Maruti Sacco kuria mwena wa Githurai Mr. Benson Mwangi na tukwambiriria nawe CC kuria ukorwo utariria kuma wihitithio wira tondu ni ta mwaka umwe na mieri 7 ni maundu mariku ungiuga hotete gukinyiria aikari a county ya Murang'a makiria guka ni uthondeki wa barabara na guciambatiria ikiro niguo kuma hotithia gukinyira motungata matiganite ni ngatho Kate na mbere ni nguya kamweka gaka kugeithia aikari a Murang'a na athikiriria a Inoro thirikari ya Dr. Kang'ata Irungu Kang'ata ni yahingurire projects cia community based project iria cikoragwo for every ward nigetha gukorwo na equity koguo every ward tari mwaka wa mbere that is 23-24 in the community based program na program icio basic tukorwo tugitarget muno ECDs nathari cia ciana na nathari cia ciana tukiraga tugathondeka o every ward kuringana na community participation ira mekite mageka public participation makoiga priority project ciao oko makoiga ni thukuru cia ECD iria marenda na tukamathondekera o every ward agamakoiga mekwenda dispensaries na tukamathondekera from that kuma besaidi for every ward equally for every ward that is the 35 wards iria ciekuo pesha equally mwaka uyu naguo ahetwo 10 million o every ward ciothe cigakorwo cikiruta wira wa community based project na uguo niguo tureka for now niguo tureka na no cihuthagirwo wira-ini wa kuhuthira maramu farasia maramu nigetha tumirie indo iria arimi maragetha iria avocado mangoes na product ici iria marathondeka nigetha makahota guciumiria koguo wira ucio turaruta for every ward equally so there is equity in Murang'a County
on division ya mbeca icio ya kigina kiu egwagioka ni wigie barabara ndenda tuhutie muno ciigie barabara tondu muthenya umuthi turaririria uhoro wa barabara cia kuria matura-ini ni makinya mariku mutashukitie niguo gutigira ati muikari wa Murang'a ni arahota kuruta magetha make ni wakorwo kiuga ta makorofia ni mamwe ma maria marimagwo muno na njira nene ku county-ini ya Murang'a murahuthiria atia muikari njira yo ya kuhota kuruta magetha agatwara nginya thoko-ini Kate tareu on Tuesday twaheanire department yakwa ya ndaheanire mabarabara contracts 77 that is mugwanja na barabara icio target ito ni kumia indo kuria mashinani ciumirie barabara cia rami koguo mabarabara macio thaa ici tuheanite ta kilomita 150 na nicio turenda gwikira maramu na mahiga carvats nigetha aikanga mahote kureherera mao guku matauni-ini koguo no uge mihango ya waki ni anjiriirio ni bangitwo na last year last financial year ni turarutire wira ta kilomita 180 ciothe irekirwo maramu na ciothe cirare equally distributed to every ward o ward ni turaheanite thegio muno na riu turore kuria tuarianirie na Benson Mwangi. Benson, kuma kure umite we ukoretwo ukindariria ati we chairman wa maruti o hamwe na tuktuk kuria mwena wa Githurai. Ehi ukuini wanyu ni mathina mariku muragerera ku county-ini ya Kiambu? Okay, thegio muno Kate, nikuhe kahinda gaka. Wa mbere ni kugeithia erorerio the ainoro na geithie members kana ya geithie tukoragwo tukirutithania wira aria tucaguritwo hamwe tondu ndigicaguritwo ndiki na andu aria turutagira wira wa ukui no kinyaniria njuge ngiaririria uhoro wa barabara no ngorwo ndi na kaumenyo kanini tondu ni njikarite gwakera ndi kamiti ndio ndari gwa CDF gwa kahinda ka miaka 5 yo ne kira ya Kiambu na ithuĩ twaroraga mabarabara mau ma kũu matũra-inĩ njoke nyingire uhoro wa mathina maria maroka magatukora barabara-inĩ barabara kĩndũ kĩa mbere nĩ barabara gũkorwo citarĩ thaka ti thondeke nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩcithondeka so nĩ kinyaga kahinda kangĩ nĩ tũrathi tũkakaĩra atongoria aitũ especially account government no nĩ ũndũ wa haro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkũrĩa Kiambu ya MCAs na governor gwakinya maendeleo matirakutukinyira na njĩra njega mũndũ ũrĩa ingĩcokeria ngatho ũrĩa ũtũiguaga mũno nĩ mũmbunge wa kũrĩa Ruiru tondũ twĩ thĩinĩ wa Ruiru constituency nĩ tũmũthiaga tũkamũkinyĩria mararamici maitũ na agatũthondekera tondũ ngari citũ nĩ ithũkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa marima hĩndĩ ĩyo nguoronire ni ngari citũ ciathi ciahũra potholes icio nĩ ũthiaga ũgakora nĩ tũrekora garage-inĩ mũno koguo mwena ũcio ithuĩ tũratũngana na mathĩna mau nĩ mamwe ma mathĩna marĩa tũratũngana namo barabara gũthũka magatũma ngari citũ ithũke tũkaga na ũkinyanĩria mwega wa andũ arĩa twĩ nao na nginya ona ithuĩ tũgatuĩka nĩ tũrahutĩka mĩhuko tondũ nĩ tũrathi tũgathondeka ngari citũ na mbia citũ no tũtarĩrie na njĩra nini nĩ ta hathara ĩrĩkũ we ta rĩu inyuĩ sako-inĩ yanyu mũkoragwo nao mũgĩtara nĩ hathara ya indo irĩkũ gũthũkanga kumana na mabarabara kwa gũthũka tondũ ngũgĩciria mũkuaga andũ o mũthenya nĩ hathara ĩrĩkũ yumana na thĩna ũyũ wa barabara kwa gũthondekwo? Barabara hĩndĩ ĩrĩa citathondeketwo ngari yathiaga gũtha irima nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ ĩratua indo ciĩtagwo diff na indo ingĩ cigũkũ magũrũ-inĩ maũndũ ta mau. Oho nĩ ũthiaga ũgakora income itũ nĩ ĩraingĩra na njĩra njega tondũ andũ nĩ mũremire kũmakinyĩra nĩ mũremire gũkinyĩra kũrĩa andũ magĩrĩire gũkinyĩrwo na makĩria moguo kũmaruta kũrĩa magĩrĩire magĩthiĩ biacara ũgakora nginya biacara nĩ irathũka tondũ mũndũ ndarathi wĩra-inĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ithuĩ sako ndĩna timu ya andũ 20 kwĩna marima
riu tiga barabara iria turathi guthondekerwo na mũmbunge tondu kuri ingi tutangihota guthi guthondeka hari ingi ici ingi cia marima ithuĩ nginya sako nĩ rutaga mbia ciacio cia guthi guthinga marima mau na turathiga tukigira mahiga kware na marori nĩ gukombora turakombora tukona mbia icio nĩ cingĩthire guthondeka gwĩka ũndũ ũngĩ no ũgakora nĩ ciathi barabara-inĩ iria ari wĩra barabara ĩna andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo rĩngĩ makĩruta wĩra ũcio so twĩna hathara nene mũno turatara na makĩria mũno nĩ ngari gũkorwo cigĩthũka na indo icio cina goro ũngĩroka kahinda-inĩ gaka spare parts cia ngari cina goro biũ Thengio muno na mwĩroreri ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtwakĩigua uge wa mũikari wa kũrĩa Kiambu na o hamwe na CC wa kũrĩa Murang'a ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gũtwara o hanini kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro etagwo Simon Ngure ehandĩte cemba nĩguo agĩtũtarĩrie hihi nakuo kũu barabara ihuana atĩa na uge wa aikari ũrauga atĩa wĩgiĩ ũramati wa barabara cia thirikari cia matũra. Ngure angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete tũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana kũu Nyandarua. Ngatho studio ngakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ndĩ gũkũ mwena wa mĩharatĩ thĩinĩ wa Nyandarua na gĩkĩ nĩkĩo gĩikaro kĩnene gĩa gĩcigo gĩa Gĩbĩbĩri kũrĩa ũmũthĩ gũkorwo ngĩaranĩria na mwaki wa gũkũ nĩgetha ũtũmenyithie hihi barabara cia gũkũ cia matũra cikoretwo cihana atĩa na hihi kana nĩ marona harĩ na bata wa gũkorwo cikĩgacĩrithio na njĩra citiganĩte. Maitũ karibu gũkũ nĩ Inooro TV tũmenyithie rĩtwa rĩaku na hihi twĩre barabara cia gũkũ cia matũra cihana atĩa. Na barabara cia gũkũ gwitũ nĩ ikoretwo ina thĩna mũno mbura yaura ona nini maĩ makara gwakorwo kwĩna ũritũ mũingĩ mũno no tũkene mũno makĩria tondũ nĩtũnyotete bara nyota nĩ maũndũ maingĩ mũno ngenda gwĩkĩrwo na no twende mĩharatĩ ĩnenehe kũrĩa kuana kũu nĩ kũnene nĩ gũthirwo rĩko inene no twende niĩ ndĩ mwenyeji wa kwendia thoko nyendetie mĩaka mĩingĩ na nĩ tũrĩ na thĩna wa thoko ũguo barabara ĩngĩagĩra thoko no tũkũhoya nao kana no tũheo. Nĩtuonete taũni ta ya Karaũ nĩ ĩratuĩkire mũthubarĩ injinia ĩratuĩka mũthubarĩ na kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩkĩgacĩrithio rĩrĩa mataũni ta mau maneneha nĩ indo ta barabara. Hihi inyuĩ nĩ mũrona thura ĩno ya mĩharatĩ ũguo ĩhana ta yagĩrĩire kahinda gaka? Ĩngĩthondekwo na twĩkĩrĩrwo rami no tũkene mũno tondũ nĩ tũkoretwo twĩna ũritũ na thĩna mũingĩ na ũguo ĩngĩthondekwo no tũkene mũno na tũcokie ngatho. Nĩ ngatho ũcio nĩ maitũ ũmwe ũkoretwo akĩendia indo ta itũngũrũ gũkũ hamwe na indo ingĩ ngorwo ngĩnyitanĩra na ũngĩ ũmwe nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia hihi rĩtwa rĩaku na taũni ĩno ũramĩona atĩa hihi barabara ici cia mĩkĩra cikoretwo ihana atĩa? Barabara ici hama rĩtwa makwa njĩtagwo Hana na nino njugire taũni-inĩ ya mĩharatĩ itonga cia gũkũ mĩharatĩ ĩno ciumaga gũkũ igathiĩ kũigithia kũraihu tondũ barabara ĩno gũkũ tondũ taũni-inĩ ya mĩharatĩ ndĩkũraga ĩtũraga ũguo mĩaka na mĩrere tondũ ngoro nĩ bara nĩ ciarĩgire gũthondekwo na mabarabara magakorwo gũtirĩ barabara njega no barabara ĩmwe tu rĩu niĩ korwo no nĩ ingĩũrio ingiuga barabara nĩ cicoketie taũni ĩno na thutha ũndũ ũngĩ tũracokerie ngatho nĩ mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa tondũ Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ ĩkĩte ũndũ mwega mũno wa kwambĩrĩria gwa barabara ĩrĩa ĩno na nĩ tũrona ũguo arathiĩ na mbere na nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na njĩra nene wega na tũkorwo tũkĩinũka na njĩra nene mũno ona gũkũ andũ maigithie itonga cia na kuma na kũndũ kũraihu ciũke cigithie gũkũ mĩharatĩ. O toguo wakĩigua gũkũ nĩ gĩcigo gĩa mbunge gĩa Gĩbĩbĩri na nĩ gũkoretwo kwĩna mateta atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio ĩgiĩ mĩthondekere ya barabara gũkorwo atĩ rĩngĩ thirikari ya kaunti ya matũra nĩ ĩrakorwo ĩtagũthondeka barabara iria ciagĩrĩirwo gũthondekwo nĩ thirikari iyo na magacoka gũikĩria mũrigo ũcio mũmbunge na nĩ ũndũ makoretwo makĩgucanĩria na mũthenya ta wa ira mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ arakorirwo agĩtheria barabara iria cirĩ rungu wake na augĩte nĩ akoretwo agĩcitindĩka na njĩra ĩrĩa ĩgwete na ũguo agaikĩria MCA wa gĩcigo gĩkĩ mũrigo ũcio akerwo nake akorwo agĩtindĩkana na ũhoro ũcio. Nĩ ngũkorwo ngĩethana na MCA wa gĩcigo gĩkĩ o hamwe na andũ arĩa makonainie thirikari ya matũra nĩgetha mandarĩrie nao nĩkĩĩ mareka gũtigĩrĩra atĩ nĩ magacĩrithia barabara ici cia matũra. Gũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ mĩharatĩ kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩa Simon Ngure. Thengio mũno
muno ngure ni gutuika maitho maitu kou Nyandarua na gutuhe uge wa aikari kou na gwe ihinda-ini riri mwiroreri tugukorwo tukirora imwe kwa imwe nginya kaunti-ini ya Kiambu kuria nake Charles Gikuga wa Kariuki ehandite cemba gutuhe uge wa aikari a Kiambu. Gikuga, tutaririo ria uge wa aikari kuona kou Kiambu. Muno ni ndereti njega mwinayo irahutia aikari guku matura-ini ni kuona hindi ria muraririria maundu megie barabara cia matura mwananchi uria wi guku matura-ini niwe uraigua ni arariririo ndereti iria iraigua akaraigua ikihutia ngoro yake. Twakorwo twarikia kwaraniria na mũmbunge wa Kiamba John Njuguna Kawanjiku uria niwe munini wa muikariri giti kamiti-ini ya ugai wa kigina bunge-ini ya bururi na maundu maria mamwe twakorwo tukihutia hihi ni maundu megie barabara cia matura tukimuria atiriri barabara cia matura igairwo kigina kigana atia ni bunge ya kana ni kamiti ino ya ugai wa kigina bururi-ini na ihana atia na hihi kuona nyingi ni irathukire ni undu wa burari gugwikwo atia barabara citu ti njego na hanini but we understand igihota kuria bilioni igana rimwe ria 70 iria ibati kuriha ona tuthanjitie bara ingi ona imwe njeru koguo ni turageria kumaelewa but we also pushing them matigire ni mekira mbeca nigetha mwaka uyu turihe pending bills contractors mahote kwaje guthina mbeca ciria ciheanagwo cia mabarabara nigaitwo wega kuringana na ma constituencies uri mungiganira ati ni muguthondekirwo mbeca cia kera ni nini kura ikavaga few areas in Kiambu kera niyo tukavaga majority of the areas kura tukavaga probably Kiambu town Thika town na partly Ruiru no kera in every sub county mbeca icio tugairwo 22% per all constituencies and they are equal kugo ti mbeca ungihota gwaka nacio rami tondu thio wakwa ni million 40 na million 30 kugo maundu maria ungithondeka kana priority ni bara cia Maram tondu bara ka Maram ni gwaka ka kilomita 2 na million 7 na million 10 so you are able to do something kidogo ya guteithia kuma icagi-ini uka to the main roads no mbeca iria mainly iria cifasha kata turaberia kwa ya hao watho wa LMLF uria wa mbeca iria urigayanagwo thini wa county igathie KWS na igathie county to issue cia sawa tutina thina koguo ni turathie mediation nigetha tutigirire county senate na national assembly na ciari ni tuiguithania the amount of money we are going to give them but mena mbeca ciao cia budget 5% of the county budget should go to koguo korwo ni Kiambu mena bilioni ciao 15 5% of that money go to emergency issues koguo niyo magukoma makidila na andu aria affected na I think 2% or so ada magukoma affected ni havoc ino irari kwa ya mbura mabarabara maria mathuku mao ma matura mathukuru maria mathuku mao tondu na ithui NGCDF tuna emergency kit of about another 8 or so million ira tugutwara mathukuru-ini because ukona koguo ina emergency kit yayo personally ilifadi regetaithia ndio acio tukamera matia kushotera na siasa but make sure ni mahota gufund andu aria mafatie ni mahota guteithia andu aria maathiririkitwo ni muyoro wa mai na matuika maria maingi turona thini wa county itu. Thengia wa barabara ici cia matura ni ati ni kuri na ingi nacio ciatiganeirio oro uguo ihetwo mbeca ni thirikari no ene kandarathi makieheria kumana na ati matire maheo mbeca njiganu cia kurikia wira uyu na koguo hari mendekithia ma aikari a county ino ni ati korwo mbeca igayo ene kandarathi macokere ini wao barabara icike na niguo mithiire ihuthe to guku county-ini Kiambu no ni nginya handũ-inĩ hainoro ucio niguo uge njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thengio muno Charles Gikuga ni kuturehera uge wa kuma kou Kiambu na umwe wa maundu maria twakorwo tukigwo kiario ni uhoro wigie hathara iria irarehirwo ni mbura iria irakorirwo ikiura guku bururi-ini na iria no irathi kura miena imwe na CC no nyende ugitariria atiriri hihi kaunti-ini ya Murang'a inyu kwanyu ni muhuthirite emergency kit ino ndiraigwa ikoragwo kuo ya gutigira gutheitira aria mahutitio na njira nene ni mwaraho na barabara iria irakorirwo igithukagio kaunti-ini ya Murang'a ni mwanjiririe gucithondeka na gucicokereria riri wira wa mabarabara maria marathukangirio ni mbura irathirire ni tumanjitie na muno turamba kuruta kuria kurari na mai marakwamite na nginya andu makagia na mai
magakorwo ati matingĩikara manyũmba-inĩ turamba kuruta mothe na tukoretwo tukihuthira matinga ma kuruta maĩ macio makahota kuruta mitumbiri akakuzi kundu kondu marakwamite ni maĩ kundu gwitagwo Mugumo-ini ward turaruta na matinga na maĩ macio maingi mamo ni mathiete koguo kite ya emergency tukoretwo tukimihuthira na njira iyo na nironire our governor Dr. Irungu Kang'ata akihe andu aria tondu gwi kundu kurai na nginya matuika macio andu acio ni marambire kuheo besha o family maraheo besha cia at least mundu hote guthie gwaka nyumba yake na maracoka maraheo irio besha cia kugura irio ta mesia mieri ta iri nigetha andu acio matigakorwo magikona ngagu na wothe e comfortable koguo besha icio tugicihuthira nigetha aikari amuranga korwo matari na matawi project twitaga smart city program na smart city program tuko tutagetete tauni-ini matauni ma Murang'a na utakimo tugiaka nigetha onjorithia abiacara mahote mawikara kuru na kundu nginya biacara nginya no kuthene mekuhota kuhingura na twathie kundu gutagwo Cithisia turenda kuthii that is Kegumo constituency kada ni twakire kabati kuratuire na ndoro nyingi muno nginya thoko ya kabati ndirahota guthieka no riu umuthi ungithie kuo ni ukuona ni kundu gutheru na nginya thoko ni irahota kuruteka wega nginya onjoria makaruta wira mwega tugitarget kahatia na turaka kamune na kuu ni bitumen road fara ya ami tugaka every town or every tukathura town riu tuthurite town yake every constituency and in tukiari horo constituency ko tukiari nginya horo sub county ko tugatarget nigetha kuona equity oko ni sub county yake haro ni twakire Murang'a town 1 km kura gwitagwo Grogon na tha isturaka Mukuyu already ni contractor witu site watiga ne burera kinenehete muno maramba kurugama no riu kuma thiki no makaroto macokere wira-ini ucio wathi kurugita ugatanga ni twakire gatura ungithio mothe kundu gutheru na nginya mafengi andu moima na kuu moka mafengi-ini marathi makinyite kundu gutari na ndoro nigetha makaigwa me matauni-ini kangi makundu gitagwo Gakira ni twakire another 2 kilometers koguo barabara ici ni iria irikitwo kana ni iria irathi na mbere gwako icio ni iria turikitie cia last year twarikirie cia Gakira iria cirathi na mbere gwako ta riu kundu gwitagwo Kangema turaka Kanyanya-ini na ni mbura irambite kurugamia no ni tucokete site kuma Tuesday tondu mbura riu ni irathirathirire koguo na mwiroreri ungikorwo ku county-ini ya Murang'a no tuhe uge waku ture hihi barabara ici cici arakiuga ni njake ni ciakitwo na ni iragerekana ni theru kugera namba itu ni 22488 na oho mutambo-ini witu wa YouTube no turi ku live no ukorwo gitwandikira hau ni tukorwo tugithoma ndumiriri ciaku na mbere ya tucokete kuri ikua na ageni ake Bwana Mwangi no ambe tutaririe kana we kwanyu hihi mĩango ya gucokereria barabara iria irathukangĩtio ni mbura kana iria irathukangĩtio ni mwaraho wa mbura no urona ta yambĩrĩirio gukinyanirio ni thirikari ya county gwitu no njuge matiambĩte gucokereria no kiria marekite mbura itanoka kuura ni makoretwo mokite guthondeka kuri area nyingi muno ciakorirwo cithondeketwo so hindi iria mbura irarikirie kuura tondu gwitu gwiciria ni thiku ithatu gutari mbura maticokereirie tondu marauga nginya kware gutiraingirika na makiria moguo makauga kiria barabara igakorwo ni irathi materials ingirehwo ni ikwambia guthukio ni mbura na ihenya so maticokereirie no twetereire uge wao tondu no turamathumbura na marua tukamathumbura na kwaria na kanua so ngwiciria ni magugicokereria no mihango ni yambiriirie hau kabere ni kuria yarugamirio ni mbura ni mambitie ni marutaga wira hindi iyo thengiu muno Bwana Mwangi na mwiroreri riu tukorwo tukirora mwena uria ungi wa studio tunyitane na Ikua wa Boshi aitwire nao ageni ake marauga atia ciigie ndereti ino ya barabara cia matura-ini
Nĩ ngatho Kate na ithuĩ mwena wa studio nĩtwakwamũkĩra na njĩra njega na wakorwo ũgĩtũtwarĩra o kahora nginya kũrĩa matũũra-inĩ na makĩria rĩrĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro matũũra-inĩ mũhecimiwa kana wahecimiwa to mũkĩrĩ inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ tũgĩthikĩrĩria kũrĩa matũũra-inĩ twakorwo tũkĩigua aingĩ arĩa maratanjwo nĩ ambunge twathi kũrĩa Ruiru nĩ twaigua nĩ tũteithagĩrĩrio nĩ mũmbunge witũ wa gũkũ ũgwĩtwo Simon Kĩng'ara tuma kũrĩa twaigua John Kagucia nĩ twathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩharatĩ na twaigua Wanjikũ wa Mũhia nake Wanjikũ akĩrĩkĩrĩria uga kwĩna gĩcunjĩ gĩa 5% gĩũkaga kũrĩ emergency nĩkĩ mũtararehwo mbica-inĩ na nĩ inyuĩ maitho ma mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ rĩrĩa makĩria gwakinya nĩ gũtwara mĩrigo thoko-inĩ kumĩria indo thoko-inĩ na ta maũndũ ta tũu ke twambĩrĩrie nawe thengio muno wa mbere igwo nĩ mwĩkire wega muno nĩ kũrehe ndereti nĩguo gĩthikĩrĩria Kagucia araiga kwĩna barabara ĩretwo Kagucia road gĩthikĩrĩria andũ aya ndĩrakwĩra tũngĩthiĩ katiba na nĩ wega tũthiĩ katiba-inĩ katiba ĩno ũngĩthiĩ 180 kuma 177 ũthiĩ ũguo nginya 185 185 rĩ twanjĩtie na kuga assembly ithuĩ nĩ assembly rĩ ĩgathondeka mawatho ĩkahĩtũkia budget yahĩtũkia ikanengera waziri uria yana kuna department kuguo ri executive ya county government ni etagwo ni ina macc CC othe ikomi ecoke gakorwo na governor na deputy governor magacoka magakorwo na macio ri nio makoragwo magicaina barabara ni eka ule wira wake tari CC ule ari wira wake ni police ule tari kindu acainaga ni police riu wale warikia gwika ati ugu warikia gwikira budget iyo ri ithuĩ na ithuĩ tugoka tu MCAs na nikio raigwa MCA ndaroka mbica-inĩ na nĩ tũkũhinyĩrĩrio ihinda inene mũno tondũ rĩu ri aya abunge ri nuono nao ĩgayanĩtio thirikari ya Ruto na nikio tũke wega mũno nĩgetha tũhote kwĩrewana thirikari ta rĩu ya governor witũ Susan Kĩhĩka nĩyo ĩna mbia nĩ kĩretwo executive arm of county government na ithuĩ tũgoka legislative arm of county government yarĩkia kũgaya ũguo rĩ niĩ ngaheo wodi yakwa niĩ ndĩna wodi tayo Naivasha East Naivasha East mbia icio ciarĩkia kũga tondũ ciagĩrĩirwo mbia ciokari nĩgetha cionekane cia gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ tũkaheo nyamũ ĩtagwo ward project based funding ĩyo nĩyo raigua waziri akiuga atĩrĩrĩ kwĩna tũbarabara marakithia nwanyita na tũbarabara tu twagĩrĩire gwakithio nĩ waziri kana twagĩrĩire gwakithio nĩ MCA witũ reke nguonie arĩa ngui ũtarĩ mũting'o ehuragwo ngi nĩ Ngai nona ibuku rĩrĩ nĩ county government budget implement ĩna county ciothe including yake ginya ciothe ginya rĩu kĩrĩa ĩno ĩkoya budget cia county rĩ hena 15% ĩrĩa tũheagwo nĩ national government ĩtagwo equal share ĩrĩa equitable share tũkaheo ũgacoka ũkongerera kĩndũ gĩtagwo own source revenue ĩgacoka ĩkongererwo mbia cia iria irogotagwo mathibitarĩ na cingĩ cia ndanida icio nĩcio tuoyaga nĩcio tũkuoya tũthiĩ twĩkĩre kĩ budgeting twekĩra budgeting rĩ CC wa barabara ndakĩrĩ hau arore mbia ciake na CEO na ũrĩa ũngĩ rĩu reke rĩu nguo nĩ harĩa thĩna ũrĩa ũrarĩ MC na ona watinda harĩa ona mwekĩra ngĩ 10 gũtirĩ mũndũ ũgũtanja rĩu ũkaha thĩna harĩa ũrĩ mũmbunge ũrĩa warũgama harĩa kwĩra atĩrĩrĩ nĩwe patron ya Kera nĩwe patron Kera ĩgĩthondeka barabara andũ amona me matinga igũrũ no wecirie matinga nĩ mao tondũ rĩrĩ mũmbunge ena 22% ya CDF mimi rĩu Kagucia ngĩthia ige harĩa atĩrĩ barabara ĩno ndĩrenda andũ aigua kilomita ciganona ndĩrĩ ya igũrũ MC ũreka nĩ kwa MC ũkũrũgama hau igi ũguo nĩki tondũ mbia ciarĩkia kũhĩtũkio thĩinĩ wa budget cianengerwo executive nĩ wĩra wa executive ĩrutithie wĩra mbia irĩkũ mbia ithuĩ twathiĩ rĩu na mwecimiwa haha ũgũthiĩ ũkaiga mbunge barabara yakwa ti njega barabara ũgeta waziri mũgekĩra mbia icio no ciake gũtendwo tendarini yage wage barabara nĩkĩrona kwanyu atĩrĩrĩ MCA rĩ tarĩ ndagĩka no kurĩte rĩ ona kaingĩ mahũthagĩra mbia tondũ arekĩrĩrwo pressure tondũ nĩwe wĩna ground that's now but mũmbunge nĩwe wĩna 22% ya CDF mbia CDF nĩ ciao nĩwe patio agagoka nĩkĩo aigua atĩ tondũ cia ward party MCA tani na governor twatuirwo rĩrĩ tũkondibata ũgathikĩrĩria waziri ndarĩ haha ũraigua akiuga atĩrĩrĩ thirikari yao ya governor akariganĩrwo ithuĩ nĩithuĩ tũmaheaga mbia irĩkũ rĩu ũgakora atĩrĩ MCA akaga gũka in the picture because ndarĩ na kĩrĩa nĩkĩo rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ ĩno katiba ĩno katiba ĩno yahĩtũkirio 2010 yatuire MCA ngombo
ya executive na botiga ikua tondu ni guore no ndena gukororo na ndipenda no ni chaga MCAs marazo matire kana mumeire ino katika agicenjio MCA akorona pia agiruga ta mubunge cia cigi nigetha na kiri arugame guraigwa kaguci akiruga makaiga atiriri barabara no tuoke riu ndagikira no ri ngithikiriria ri kuothe ri ni gavana tondu gavana na bia no MCA ikua ona kwanyu athie tha ici ogokora MCA arugamite hau barabara ni twikire irima athie no oririe gavana akahurira macisi mate matiaga thimu ni maturekire thina uria twinaguo igatiba ibadilishwe tuhehinya county government ward ni yagirirwo ni gukorwo is the smallest unit of development mambo nyingine hii ya gusifu hii ni upuzi na ndio turaiga this constitution must be overhauled ni gwenda gucoka hau nigetha gukorwo gitutariria makiria hau hutio hakigina no reke mucimi wa bia twire atiriri rucio tungiukira tuga ni tweheria world fund iri twikite ni ya ni eheria tondu wakirigana ati mana twathoma ni turathoma ciikuo na ni turera andu ciikuo ni inyue riu mututaririe rucio ingieherio tungiteithika atia na gicunji giki gia 5% ni kiramukinyira wa mbere uria ndingienda kwira eroreri gutikindu gitagwo ta world fund kuna gutikindu ta kei ni na ni ngwirire bau kabere ni mung'ang'ano koragobo wa ma MCA na executive governor nigetha muheo kindu kiu my colleague kugaga kindu gitagwo program award program based ward fund yani in quotes but the point ni riri tariu ndengiuga thirikari citu itithomaga tondu vende no kurokire mafuriko ni turamenyire maundu maingi muno turamenyire kuria barabara irathuka muno na turabota kumenya maundu maingi na ni turabatara ta mbeca icio ikugwetagwo ni kit cia emergency thaici kirinyaga ndingikwira ni atia ciikite thaici ungithie MCA ma supporta ngavana meko ni miringeti marabeana irio no kaunjugaga ni gacira ga kaungumania handu hagwiciria atiriri barabara cituri muheshimiwa wauga gicunji kiu gia 5% ndui kirinyaga ni kigikite wa mbere gikuo wa mbere ri kindu kia mbere haria ndingiuga ithue budget yambagiriria na ithue ta MCAs na budget ira turabuthira tha ici ri ni ya 2023 2024 niyo ikuo nigetha tukeno ya 2024 2025 riu tondu tukindu giukaga gatagati-ini ka budget ino ingitagwo supplementary budget ri ta MCAs tuturaga kirinyaga twitagio supplementary budget itiri yoka nginya umuthi twakorererio ni budget ino ingi ona tariu kurokire ndeto ya mafuriko turageririe kurombi na kugeria kwira governor turehere supplementary budget ni araregire tongitumi nyundu wa giki twarehe supplementary yo ni tungirabotire kwetha mbeca cia emergency in our budget nigetha tuge mafuriko ni magea na ni muronire kirinyaga kundu kuingi ni kura affect ni mafuriko ta kuria moya ona matura maria tumite no riu deliberately ukeigua governor ndarenda tondu ringi ku mibango iria enayo na budget iyo tondu ndekwenda oguo my colleague uga MCAs twina mathina maingi muno tondu tani DMC ugutitie tauni ya Kirugoya ungithi tauni ya Kirugoya umuthi barabara iria ikou cia iria supportagwo ni urban support program ya World Bank nyondo wa municipalities kana kura kuria butagia banini ona ndungienda kuona tondu ungithie Kirugoya riria kurite ta stage ya Kirugoya kubanaga swimming pool tondu tuna thina wa drainage yo iria cia thondekirwo ni kanju iria yari ya tene itire cioka kuri visit karabati iria ciakerirwo ni makatene onju iko ni twanyire tukarabati riu mai ngita maya maroka mafuriko kageri na tukuga ati tutiaragia ni uguteta tariu gwo mai colleague kugaga ithuĩ twi ahari marwa na ndiruga guo ni undu wa riri twi ahari marwa ni thiini wa mbeca ici governor mahenagiriria MCA na ici to program based ri ugekira mbeca cia barabara na barabara yo ikiuga ni gwako ni mung'ang'ano omwe munene muno ona no yake kwako financial iyo igatuo rorova
tariu kaunti ya Kirinyaga tukindu gitagwo matinga marori na indo icio machinery icio cia kuthondeka barabara no riu yatuikire turu ya siasa na riu ngirikia turu ya siasa o ni njikirite mbeca tangiri 500 magufuero rori icio na kufuero maragita macio nigetha rira ndametia ria ndenda guthondekero barabara na tondu county ni igurite kwaro wikire watuithera kigina kiriko kiu turabenera kiu kiretwo what project based program iyo ya mung'ang'ano nigetha muheo tondu tuti ward based riu wahoya ri ugutura mwaga mugima korwo ndu supportaga ngavana uboyaga nginya tuthio turie ni munene muno koguo nikio turuga times yes ni turenda kindu gitagwo ward development fund na twike enshrined in the constitution na ndamuthikiriria mukiria muno ndiraigwa mbeca ici ni ta haria ciauma kwi governor cioka kwi CEC hena executive team ire mbeca icio cirahana ta cia kuama mawatho maingi ma county mahitukagirio bunge-ini cia county mheshimiwa mwanageria guikara thi kwaririria maundu ta maya muge kindu giki gitiratutwara wega tungienda no ungirathikiririe debate ira tukoretwo nayo nigetha na nduke SG wa MCAs one of the critical issues tutwarite na tukaiga na riu niwe rarehirwo ni Karungo wa Thang'wa gwicia no monete biru irehetwo ni Karungo wa Thang'wa ya kwanjia kindu kiretwo ward development kit ekorwe kia 60% ya development tondu kiria gwikaga ri gavana marikia kuhitukirio budget iganitio maita meri kwina budget etagwo rikari ya kuriha aruti a wira na kwina budget etagwo ya development ni wega yanitio no guri wa CCRiga kwa kanathari kitondu tu tungituothe ugacoka ugekira bia cia wale mavu maybe 2%. Ugekira bia cia mathako maybe 1.5%. Ugekira bia cia gender tumetaga empowerment na kindu ta kiu. Riu tugia tuli ratigia tunini twa development ri. Tugoka no igurika bia patoka ugira wodi ena tukayaga 1.6 na tuna wodi 55 na itigago equitable itigago equitable kuligana uria kuhana na population na kindu gitagwo riu thina witu riro kiraikuga ani oni ndenda muthikiri anyite ni ati uguo tukoretwo tukira ithu tuthiite nginya kwa president na twalege guthi kwa president tukamwira atiri start that na nikironire nyamu yo ya kakiria last time ri kangata ria tuteithitie muno governor wa Muhesh tondu ri ni ajite world development kinya abugeri na makira goko uguo ri mati yake na mutero uraigwa makiuga na barabara igishu shut down riu ndekena ni ukite no ya Karungo wa Thang'wa na Karungo wa Thang'wa ari niki ni thina uria wikia buku aria tondu governor arenda onekane nginya gabarabara kau wekirire biari ndwiti ciaku tondu irarorwo niki ni executive koguo na gabara wikirite bia governor agoka agakanjia akaiga nowe weka atia riu wi MCA utangikorwo wi kamundu karia gakuhura rwimbo igakahura gita governor na atakwiritio kapuruga gikuage otigie ngumo riu thina uri ithu twina guikua na niguo ndirenda wiki ati as far as togo continue MCA na reke ngomakie MCA aria mathuragwo they are less than 2%. Mwako I am predicting this time mego mthuro less than 2. One reason mushara na watinirio na gatagati ende wege itore ne twathiaga wona ni kwarehe thina ukoya tofia twaku tunini ugekira rori maguta marori maregia kugura ya CC ya rona hahari maregia kugura rori ri uyu monaga ri nio mematinga iguru makigeria andare atwara maithikiri no uramuona akigeria gwikira ngia reason why public gimmick ikuwa ndaigira haha unless twikire bia equivalent ta cia mubunge twikire ward nigetha uria wathurari akanjuria atiriri Karanja wa Mbui wa Mariamu mwana wa Singo Matha barabara ino ndegete guthondekwo niki ungirora tendari riu uke haria ho tendari ni ya mubunge wathie nyamu ya mubunge ndukunage ithanduko gia tenda tondu weiga barabara yo iko ageta tenda na nikio rigo tukiuga atiri tuhe ward development kiti twarikia kuhe ward development kiti ri tuhote rigo prioritize tendari ikiro thini wa ward nigetha tukuhe we ikua tondu we wa ward riu kinya thaa ici uraigua tendari ni arikia gukora ni barabara ya gwaku
mundu uria wa supportete governor akimwe milioni 5 no kuoya barabara oka gwaku agakaga barabara kiria arabu acoka warora wira uri gitu tuheto wira witagwo oversight gutiri wira muritu tocio etaga kwa kagoma maguta reason wageria guthie gwika oversight ukahitania nao na governor ukatuika bura ungiuga bia ni ndie riu ndagikeno uge bia ni ndie handu ati gutire bia cia kiria we no ngai aguteithirie tondu gukora ithuĩ thĩna ũrĩa ithuĩ twĩ kwa ngoma thaa ici in terms of registration oversight na miaka uguo ritwiragwo na nikionaga gavana oka aragucikithia kwiraia wi ukahura ona ngirora ndagikeno gavana roka ona korwo ni ateteritwo agacikithia MC ndarutaga wira na no muime ithuĩ no ngai okire na tuhuranire nyamu anikera igwa ndenge tukiuga ta ithuĩ no tuguthiire muruthi turega maundu maya ni mekuhotekeka na kaundu kangi ikua ndingiongerera kauge tu na ndagika imwe nigetha ndege kuria kwanyu Kirinyaga kaundu karia ndingiuga ni te kauka karanja wa Mariamu uga thiini wa barabara ciothe icio muragweta kura kera kana keneha kuona ndoi nu wikaga ku mundu uria wa mbere kukoragwo MC bakara matiga kwa ni kathuku na guguteguo uria ungi ndingiuga issue yo ya gutuika Suria Mbagi kana gutuika fura wa ngaro ya ngavana ma county-ini mitu tondu mangavana especially tale manazokire tamu ya keri ni marekire kindu gigwito assembly capture kunyita bunge migwate riu akathia wetha kana bakama MC ala manene maramu support riu aina rwembo ruyu wira wao no kwamukiria makathie materevete rwimbo ru nigetha riu agekanagia uria wothe arenda gwikania uga gwaku gwaku gukuke maragita magoka uga gwaku gwito maramu gwito riu turenda development fund nigetha tunine mathina maya nigetha MC akoro niguka hari inywe na mwiroreri we ngwiciria wethaga gugiethaga turwa ka MCA ngwiciria urakigwa na kiti ngwiciria ni wakigwa ni kuri wira wa kuhaka ngoma maguta nona kuri oguo tukwamba guthie gutengera kuria county-ini ya Kirinyaga tucemanie na Bonithuku nigetha nake atwire Kirinyaga kwa mheshimiwa maundu maikarite atia Negatho utogwarikia gutariria mwena wa studio ni tuitura-ini ria Kibingoti guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Ndia county-ini ino ya Kirinyaga na kuria amwe aikari aria mahuthagira barabara-ini ino marakoretwo makiruta mateta mao makiuga ati bara ino ni ikoretwo igithuka makiria riria kwagia mbura nene makoretwo makiuga ati barabara ino ndikoragwo ikigereka na ni makorwo maitaririe matwire mathina ma maumanaga ni riria mbura yaura kana maumanaga hingo ciothe twanjiririe maritwa no twire thina wanyu ni kiha ni njitagwo Mumuini na ni chairman wa huko wa bodaboda tuna hasira nyingi muno tutukenete ni utongorire wi guku makiria utongoria wa county ni tondu barabara ino tuturatwaragia ni twitago nginya micemanio tukahitukia maundu maria tungienda mambe meko na matiekago riu ngirora barabara ino ni herega kugwa mundu na vikiviki akuite mutumia na ni aciari tu tukuaga na tukaruta wira na ni urona marima mame yaha ni marima moru na tuturite tukaite na tutikenete ni gukorwo barabara ino ya MCA tutena ni tumwendete no ni uru muno gutwika tugutura tuinaga barabara ino ithondeko na tigathondeko tukiria keni uruga barabara ino ithukaga muno makiria kura kana koretwo atia reke tuge to hingo ira turi kurari na mbura nikio urona ni kurathukire uguo na ni tuturatukayaga ona hingo yo gutarari na mbura tondu miriko teno thaici gutari na mbura no ni tugikayaga yagi gukorwo imithondeke tuhote guthie ngathereke tunyitane na muikari ungi nake ataririe mathina manyu ni kiethe-ini wa waki wa kana thiini wa barabara ici cia gukwanyu maritwa ni Joseph Mwangi mathina maria twi namo barabara ino ni koretwo ni tukoretwo tukihuthira kwa miaka mingi oguo urona ihana tikuga ati ni thondekagwo ati kana riria mbura yarenga ati ni irathondekwo aca ona andu ingi turatiba kurumiria mirigo ta riu ri ukuite kindu kiritu ugakua na mugongo mwandu teri mugakinyia ha mugacoka riu mukaigirira nduthi mugatwara macio no mathina maria ikari makoretwo makiuga na marathariria makauga ati barabara ino ni ikoretwo irikigio na njira nene na no tuguthio na mbere na kunyitanira na ikari angi matutaririe matwire thina wanyu wa barabara ino ni kina mungienda thirikari ikoe gitacuke makinya mariku maritwa njitagwo David ndi mutwarithia wa nduthi guku Kibingoti kiria giho ni ati barabara ino itu kuma hindi iria MCA aingirire na ikarite muno agitega tuthondekera na na tutanyigira maundu maingi no gutikinya kinyukitie
na hindi ira turari na MCA hau mbere onake gutiri undu arakorirwo eka riu ni turageire nonge na agitwanithia na tugito handu tugeikario thi no ona twathio guo gutiri undu ekaga ndira kurari na riwa ringi muno bareno etena riki gukorwo igithondeko ona ti athondekirwo na hanini ona mitaro eno ya mbura ikoretwo kurari ona mitaro bado na kwina bareno thiete uguo nginya gathi hare kalimaine kare nituthiaga uguo rimwe kaigwa na guitha mutumia kana muthii uria ukuite ni gukorwo barati njega nya thaici nituiguite uru muno na no tumuhoe akorwo agituthondekera bareno ni undu wa andu acio turatwara nigetha makorwo namo me safe ngatho toko turekerio twire thirikari ya county ungenda ikorwo igika atia thiini wa gutigira ati ukuini wa kinyanira makiria njira-ini no wega njitagwo Peter ni ndi mutwarithia wa boda boda guku Kibingoti wa mbere ni ati twina kieha muno ni tondu twathurania na thirikari twina mwihoko nayo muno na tugikorwo twina mwihoko munene muno ati ni tuguthondekerwo maundu maitu tondu ithuĩ a boda boda andu a boda boda ni tweragwirwo maundu maingi muno ni tweragwo ni ithuĩ tukuinwo ati ni bottom up na riu thina uria twina guo thiini wa matura maya maitu ni ati ni tutiganeirio biu ni atongoria aitu ni matutiganeirie guti undu maroka magatwikira ona ati ona ta riu tha ici kungigena mundu murwaru na arenda gukuo ni gakari gutire ngari engethie riu mambira o makuona wheelbarrow ange makuona macera riu nigetha mundu athie kungiura guku bareno ndingigereka nginya na nduthi ona ati gutire handu mundu angigera athie atongoria itu amwe ni anene thirikari-ini nio maheto ma miradi ma barabara na ki no gutire wira maraturutira koguo ni tukwihoya ihinda riri maturutire tondu twina mwihoko munene na muno nao maturutire wira mai maya kuma riria barabara ino itu yakiro ya super highway mai mothe marorire mwena uyu mwena wa China ni andu a China ui ara mararuta contract ino marorire mwena uyu riu barabara ino igatuika yenjakete igathukanga riu koguo ona tiragereka ona hanini kungiura hako hana ta rui mai mathiaga guthie koguo no turie turorera undu ucio mwiroreri wakwa uguo niguo maundu marathie na mbere na kwigariura na macio no mo mateta mamwe maraikaria mwena uyu na aria maroria thirikari ya kibũrũri na thirikari ya kaunti marauga matirenda thirikari ona ĩrĩkũ ĩkorwo ĩgĩthitũkania maũndũ megiĩ barabara kĩrĩa marenda kĩa bata mũno nĩ barabara yao ĩkorwo ĩgĩthondekwo handũ-inĩ ha Inooro TV ĩgĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni Wathuku wa thukuru gutwara na gutuania matura kuu Kibingoti uria maundu maikarite mwiroreri kandi tukwirite twandikire kugerera 228 ni tukwo tukithio na mbere tukirora ndumiriri ciaku na mundu ku etagwo IB Maina arauga barabara cia Nyandarua ni gute ni tugucera na ku Wambui wa Kamau akauga barabara ya guthie Maera ni njuru biu tutanathie Maera na tutanathie kundu gugwitwo Nyandarua reke tobe tucoke Kibingoti mecimu we haha kuma Kirinyaga ni mwanjera uhoro wa mbeca ciho cithondeka project based fund cia project yo na ni tuona Kibingoti cia mbiririe igacoka igatiganirio guthiaga atia niki kirathi mbere wa mbere ikua nie ngacakaya na ma Kibingoti ni mambirenyaga kuria nyumite tondu mathina ma to Kibingoti meko ekundu wothe na njakaema tondu Kibingoti ethiini wa wondi ya Kini na Kini itongoragio ni mundu etagwo wa Daudi na niwe chairman wa budget county-ini na riu ni gucakaya muno kuona barabara ihana uguo hau gaturu-ini Koboro na nikio njiraga ma MC aria tukoragwo namo the moment watuika curia mbagi ya mundu kana watuika fura wa ngaro wa governor mathina macio matikathira tondu governor arikaga uria wothe ekwenda ngacoka ngacakaya na andu acio ma Kibingoti nyundu Kibingoti ethiini wa Ndia constituency iria itongoragio ni MP egwetwo GK Kariuki na niwe chairman wa barabara Kenya ngima na barabara ya gwake ibana uguo ona ria kwiragwo gwika mweneri ona ria kwiragwo yanageria kayo ri MP eku na niwe arugamirie budget arugamirie barabara na keonge ni chairman wa budget at least andu acio matiagirirwo gukorwo makiona thina tocio marona tondu ucio ni undu uratucambithia Kenya ngima na njuge MCA riria akamenya hinya MCA ahana ta njogu iria kuaga muguongo na timenyaga thamani wa muguongo tondu MCA riria akamenya binya ta muguongo wa njogu ni bindi Kenya gikara wega na nirio devolution ikaruta wira na tugete ugo tondu devolution ni ri mheshimiwa Stanley gwatuika governor ni araku MCA ta paper bag
gugakinya atia gugathia atia atige gukua ta paper bag akagĩa hinya ũcio mheshimiwa arauga ati yakinya handu ndegũkĩ mbeca ciake no prefect uri monitaga mbeca ciake ati ona kabara kare niko gathuku agathie gugathondeka ate kwamba guthi kuhoya rutha rĩrĩ tũkire debate na nigetha raia rĩ ta no igua Kirinyaga rĩ mara blame MCA na MCA ndarĩ kĩndũ tondũ rĩu wĩra wa rĩu na waziri ũrĩa rĩ no rĩu acio nĩo mena mbia nigetha mahote kũruta wĩra ũngĩrora ũrore ĩno nĩ county government act twendaga gũthiĩ na mabuku this county government act ũngĩrora 116 ĩno rĩ ĩhete county hinya wa kũruta wĩra through the constitution ũngĩrora principles of public service delivery no na rĩu public service delivery ĩtikũrĩa county no nĩ kuo marĩ ĩgakwĩra atĩrĩrĩ at a county government and its agencies shall have an obligation to deliver services in designated area of jurisdiction. Mogo nĩ wĩra wao county executive ĩgacoka ĩgakwĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩno ya county government ĩngĩremererwo nĩ mũrigo tata rĩu gũtiurĩte thirikari ĩno ĩngĩremererwo nĩ mũrigo ĩgoka county government act 121 no ĩno nĩ 121 no ĩsupportwo nĩ national government na ĩgakwĩra ũrĩa CC ũrĩa one barabara ciake nĩ njũru rĩu nĩ thũkĩte mũno wĩre wandĩke through the CS wa county wandĩke nĩgetha uge barabara icio nĩkĩ nĩ njũru au atira ndokĩte MCA wĩra wake nĩ athondeke mawatho ahĩtũkie budget acoka ahĩtũkia budget igwĩke kĩndũ kĩrĩa ndakwĩra kĩrĩa kĩritũ mũno thĩinĩ wa thĩ gĩtagwo oversight agatiga gũtuĩka paper bag agatiga gũtuĩka one twambe twĩke amendment thini wa constitution from 177 twambe tumenye atĩrĩrĩ county government na rĩu nĩ ndĩrenda ũrore tũrathinie watho ũrĩa thirikari ya Ruto ri aruta wĩra na mbunge president akamahe CDF ndoigire na akiuga nĩo megwaka kĩ mathukuru ndoigire nĩ morongereire nginya mbia ici nginya marahe ciana irio nake MCA rĩ mweno marutithanie wĩra na governor na mbia irĩkũ na mbia icio nĩgetha kĩgĩna fulani rĩ gĩkorwo kĩ under the jurisdiction ya mũndũ wĩtagwo kĩ MCA nĩgetha atige koguo MCA the first thing agĩrĩirwo nĩ kũmenya ta rĩu ũngiuga nĩ tugaga atĩrĩrĩ governor angĩremwo nĩ wĩra it is a cardinal role ya MCAs kũmũ impeach we nĩ ũyũ ũguo mero matiageririe no wakinya ningĩ senate rĩ ũgakora kĩgirĩrĩria gĩkĩ kĩa mũndũ ũtoĩ mĩrũ atĩ MCA ũcio ena thĩna ndũngĩkorwo wĩ mũgũrũki ũkĩre wanjie kũ impeach governor you can't be that no rĩu no agweta ũhoro wa senator senator nĩo mathiaga gwetha kĩgĩna gĩkĩ kuma kwĩ national government nĩgetha mamũrehere inyuĩ mũrĩ kũrĩa thĩinĩ wa county wĩra wa senator thĩinĩ wa county nĩ kũrobina amwethere kĩgĩna kĩanyu gĩoka no gĩcokaga kũmũhingĩrĩria ngwĩra ikua ũngĩenda gũtonga rĩ ũngĩenda mũndũ atũre mũthĩni rĩ hitha ceki thĩinĩ wa mabuku that person will remain poor atakũmenya heke because we don't read if you read this constitution wĩra wa senator ucio ni ko defend the cardinal role of a senator ko defend devolution ndio rĩu raigua makiuga ĩno ya kũgayania bia ĩno na ĩtagwo revenue division revenue division yeo ri moke magae bia ta rĩu wĩra ũngĩũria rĩu wĩra wa senator wakwa to nĩ arakikwĩra atĩ athite gũcaria bia acarĩtie cigana ĩkacaragio ndĩire no nĩ ũrenda kũrũgamia kĩhoto senator ndarũmba kũrehe thĩinĩ wa county wĩra wa senator ni ko defend devolution amake sure hĩndĩ ĩrĩa kũragayanio thĩinĩ wa kara ino ya kugayania bia cia county ta rĩu cirehete ndũgamano marĩ thĩna nĩgetha bia ciũke kĩ county ciarĩkia gũka county na rĩu nĩ ikoragwo na thĩna na senate rĩ yarĩkia gũka through the committee koguo mũico no hetĩkĩra nĩ mekũrehe kĩgĩna okay nĩ marehaga twambe tũikĩrie hanini nĩgetha twacokereria rĩ tũkinye icio cia senate na kũmenya atĩrĩrĩ marehe gũthiaga atĩa thĩinĩ wa kĩgĩna mwĩrora rĩ twĩtĩkĩre twambe tũikĩrie hanini twacokereria nĩ tũkũhinyia ici na ingĩ nyingĩ. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 8,000 Kenya shillings for the flight
option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara nyoe kwena mae na thitima. Sogora ne girimagana keda mamirogo ere deposit girimagana matatu. Balance only hena mieri tatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit sidika.co.ke. Will towards helping families affected by floods. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũkũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku wĩra waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatania ũkorwo na ngathi ya kũrĩha tigiti kũgerera neti nyanĩria nĩguo hĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance ũheo ũhoro makĩria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Kamĩtĩ ya budget kwambĩrĩria cikaro cia mwaka wa kĩgĩna. Onjoria marakorera na makĩgerera kwa aciari kuma mũno macokie ciana cukuru tondũ gũtirĩ ũgwati macukuru-inĩ. Na kanjũ ya makanitha gũtetia mũtaratara wa kũhũrana na njohi thumu. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo *487 *3#. Nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Sikiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Sikiza chapa, ushinde, ushinde. Gathaca mwanya mwiroreri na guthie na mbere guikara mitambo-ini tugithi na ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie barabara cia thirikari cia matura ndereti ni kuyuita oma muhore studio yestali kamaraja o hamwe na Eric Mushina magetariria ati matikoretwo makiamukira mbeca iria magirwo korwo nacio cia gukinyaniria ngoya uthii wa na mbere barabara
ende aikari nao marauga ati MCA ndio maramagwithia na ndio matararuta wira na tondu na CC ya kaunti-ini ya Murang'a CC no nyendio tutarie ebe hihi thina uyu wa MCA kuga ati mbeca ikoretwo igikara haria executive-ini kana haria wathani-ini wa thirikari cia matura hihi kaunti-ini ya Murang'a thina ucio ni uriku? Neguga Murang'a Assembly ya Murang'a County ni mahitukirie community based project na mahitukirie muswando cio mbeca ciothe cia development tariu last year tari na like 455 million tugicigayania na ward ciothe 35 tondu mahitukirie ki assembly-ini koguo watho ucio wahitukio assembly ri bare yo ya mweshimua Karanja wa Naivasha kuga ati gwake gutire na mbeca iria cihethenitwo development riu hindi yo bare yo gutire tondu assembly ni mahitukitie na mbeca ikagayanio okwo riu ni ta mwaka uyu tura mbeca iria cirecia development ciothe cirekirirwo o ward ciganaine milioni 18 ti ati he handu ati mundu okorwo ni mweshimiwa ati aguthie kwiyaririria kwi governor ciothe niyo ciganeirio the 35 wards this year in the next financial year already tufangite nao na tukoiga o ward ikuheo milioni 30 koguo ciaheo milioni 30 ni mundu ni aguthie ni tukuhota ku develop equitably every ward ikorwo develop na mundu wothe ndagatigwo na thutha okwo ni kuruta guku Rua Murang'a blueprint ya governor Irungu Kang'ata ni kugie ati tukorwo ati no kuhote gwikirwo industries tondu guku Rua Murang'a kwina a lot of land migunda minene ati tungienda gwikira iganda ni cikuhota gwikirika nikio riu tu target itu ni kundu guothe kwetha kana ni mwena wa iguru kuria north kana na south guothe kuigananio nigetha nginya ma industry moke andu aigithia no joithia moke ma invest guku Murang'a na koguo urenda kunjira ati gutire farafara kuria tuge kuria Murang'a irikanaga ni ya MCA no ndihotete gwakwa we ta CC ni wagirwo guthurima o hamwe na gutigirira ati ukuinura kinyanira na njira igwete gutire handu wigwete kumirite ati MCA ni arauga ni arahinyiririo tuge ni mubunge kana ndarakinyirwo ni kigina kiria agirwo gukorwo na kio gya gukinyaniria uthii wa na mbere ku matura-ini ne guga gutire handu MCA agiuga ni ahinyiririo tondu ward ciothe twakigania mbeca iria ciho cia development ri githe nao andu aria aikari a ward ya kithi matikiugire kuria marenda koguo tondu mekire public participation na moiga ithuĩ tukwenda gwakirwo barabara eno koguo riu ri next year to naguo mbeca citiko cie njiganu cia mawira mothe ri riu gwakinya ningi the next financial year mwaka uyu ungi ukite wa mbeca naguo twake mahe 30 million ri githe matigugithie magitargeti kundu kungi koguo riu gutire uhoro ucio wakuga ati gwe kundu kuratiganirio tondu mbeca iria ciho cia development iragayanio equally na 35 wards yes na ucio nundu ungihuthika county-ini ingi ta kuria county-ini ya Naikuru kuria MCA Stanley aumite tondu ni marateta muno makauga atiriri matirakinyirwo ni mbeca naguo riu ndikuria kwari horo wa kundu kungi to ni inde wa assembly ya Murang'a nio mahitukirie watho ucio koguo riu nao andu akura magiko maikuiguithania makihitukie ri niguo ucio ni wira wa no twaririe horo wa Murang'a gwitu to niguo kurekwo na ikuanga kihoka ati bwana Stanley no agitutaririe hihi kwao makiagite guhitukia watho tocio niki wa gutigirira ati mbeca ni iragayanio na njira iganaine o wadi ngatho kite ndakwamukira wega ndakigwa CC uria korwa kiuga ati mbeca ni iragayanio reke mheshimu atwire ciaku cia gukinyira ri cirathie tondu ona county-ini ya Naikuru kuria kwa mheshimu Susan Kihika gukirio na bunge na murakigayania mbeca ici cia mukinyira thina urokire haikaga gugikorwo ikiruta wira uria wagirire no ndiraiga ona ke waziri ndaranyita uria turaiga atiriri county nyingĩ rĩ tarĩu gwitũ nĩ kũrĩ fund
itago project based no igwa kwa marambita community based community based bibia icio ciarikia kugayana ti cia MCA au ni watara kwira bia ici wona twarikia kugaya tari gwa kwari bia heago milioni 24 iria ciagiriro ni guka igotha cioke development milioni 24 niho gwikira nathari milioni 24 ni cio gwaka barabara milioni 25 ni cio gwikira mai milioni 24 wageria na wende yori wodi waruta kuma maraigu cio uke uguo ri ukona ati ona wodi ri no gaire rigi wodi ni milioni igiri nwana no ni cieko public participation to ni project au ni umutaranyita tibia ni project moiga atiriri ni barabara eno no ni mokugite mutire na kigina kia ward fund gutire ward fund ino itago project based project based it's under the executive na waziri tondu CC tondu hari ago twire ni gucokia nigetha atwire ati bia icio ciarikia kugayano ri cikorogo cia dau CC nigetha nake CEO a implement the reke ngure ru hari athina ukaga iwe ane ho thina ukaga na to kwa andu matikamenya ma wona twarikia gwikira bia budget icio ri cia ward based nona icio turacita project based funding ya na through public participation igathie kindu gitagwo procurement ona CC uri ari ndahota control tondu ndari ho wona yathie nyamu yetagwo procurement ithie nigetha nyamu yo ikwo tendering yari kia gwikwo tendering ni githie tendering iyo ri yabe advertise icoke ikwo tendering icoke thie kindu gitagwo valuation icoke uma valuation ithie awarding yaima awarding yo keri kindu ri muone no contractor nake heyo thiku nigetha okeke atia ndirakwira atiri waja kungikorwo na thina wa BQ kindu gitagwo BQ ikirwo uru ni ma engineer ona waziri one gukwira atiriri ona gwake no marangengana na thina uriku ni gukwira MCAs no maroka gukinyira project iriku ugakora atiriri kwinya mwekerirwo ni wekerire bia nwekerire bia barabara no barabara ndireka atia riu muhinga ni CC kana ni governor ona muhinga riu ndagike no ri riu aria niyo twitaga ki CC county executive committee member igwara ni othirikari agiru ni gukorwo ikimenya ati this process tondu na process ino ri it is still no iraro ni national government na gwire the problem ona no ikorwo ti ma governor the problem area twina even currently ne thirikari nene ni akaptire even the governors ni mego kwira currently they are the COB they are the ECC adocio the mekuru de akwira atiriri project ikigoka ikua mama yume karatathi ni wekira bia itwike barabara iyo ni rio korago hoete MCA ri gucio na ni akwira wega muno wekira barabara ndo akiheo milioni icio araiga 18 gayania ni urendekana wake nathari ndurendekana wake thirikari ona mbia iriko ndurendekana wake barabara riu koguo wagayania na gatura kau gatagati-ini tondu waheana barabara ino ri ino yari ino tana heo ri igukora ikirutirwo wira no ni tukora solution mheshimiwa tondu twina ndagika nini muno nguheta ndagika igiri nigetha tuke tukiugaga uhoro okay ni uria ndengiuga uhoro uyu wa Farai tondu niguo turehire thiini wa studio eno ri reke njuge bururi uyu witu wa Kenya ukoragwo under the mercy of the Kenya National Assembly ya MP tondu kaundu ona nigetha kahituke Senate no nginya kambe kathie kuria National Assembly kabitukio kagiuka county no nginya kathie kuria National Assembly nigetha kabitukio acio riu ni mo matukunjaga na ndigwitigira ngiugo uguo tondu ta riu nyamu ino nyonire kitia kimitheremiava ya KRB we tubesa county ya gagiro cia Kenya Roads Board riu MP ni mathire makiruta mbeca icio magicokeria cio na nicio maroka kuria thiini wa constituency agoka wondi ta yakwa kana ta ya wa Mariam akambiriria ni kiorona akagucia baria meno rugari wa kuga ati barabara ino ni ngwika ta riu thina omwe ndironire na kirugwe kuria nyumite ukona pio barabara ndathondekire na mbeca cia county kana maybe nda proposire county nige implement ni twa implementire MP aroka na contractor akenja mutaro mwena uyu na akenja mwena uria nigetha barabara iyo mathimuge ni mathondeka na wathie kuria thiini wa kera ni barabara iyo ni advertised solution ni ki tondu mathaa maitu ni mathira solution ni tariu abai ndina marwa nyandikire engineer wa kera ugwito engineer Joseph ngimuria horo wa barabara icio uria CC duplicate no uria iroka igeka ati ma MP riu no ni party ya oversight yakwa na guti macokio ndiri ndagia mamaru eno tondu MP power ina yo thiini wa Kenya eno
niwe kuga niwe koigua kuga uga magavana mateko bitukirio kigina giki. That is how it happens. Solution ni kiwi na second 30 tu nigetha he mheshimiwa nake second 30 cia kuga horo. Yeah, ni ole ndengiuga solution ya ma MCA ni maheo ward development fund ikiro watho-ini. Secondly, thini wa honge ici ciothe iria kitie kutheremagia bakura kera kenha ona MCA ni akorwo na stake akorwo thini wa those honge icio nigetha gutige kugia duplication icio cia mabarabara ni uthire wa kabarabara MP ni okakunikira barabara yaku na atuika ati ni arathondeka. Nĩ ngatho mheshimiwa. Second 30 na ndugakirie uge tu kigo kia muico. Solution ya mbere ni o ward iheo bia ciretwo cia bara. Okorwo ni Naikuru ward 55 toigane milioni 10 icio cime thiini wa kigina kiria kia headquarter HQ 10 million for each and every one. That's number one. Number two, thirikari nene through the Senate. Mutoso ando wa Kang'ata wa mundu witagwo wa Karugo wa Thang'wa naguo hitukio MC agie na ki na mbia nigetha ona issue ya oversight ihota gwika atia icoke gurute na njoke njuge handu hare hata gwikitwo ati wega twina ithuĩ ni tukoretwo na governor cia thatu no currently Susan Timuru ndũngĩringithania na Rio ria hanaga rĩu nĩ mwega rĩu kũrĩa tũrenda rĩ nĩ atiriri watho twekĩra mbia ici rĩ project icio ikahota no korwo cici nĩ mũru na nĩ tũigo nĩ mũru athiĩ mbunge nĩ aigo ũguo nĩ atige kũmũiguĩra tha tondũ ũramũiye cici aya matiahoire kura aya nĩ akoheo wĩra ona matimenyaga kana wodi igũrũ kana itherero aya nĩ andĩkwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũheagwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũhetwo kura njĩtĩkĩria ndĩmwĩte mũthenya ũngĩ na ndĩmwĩte na governor nigetha ahote gucokia ciũria ici no ndagĩka ĩno rĩ reke nyambe ndengere gwĩ Kate nigetha Kate atwĩre mwena ũrĩa wa studio nake akĩhinga maũndũ maikaire atĩa. Thengio muno ikua na ndereti nĩ ihiũhire biũ ironekana tarĩ ndereti tugakorwo na part 2 kana ndereti tugakorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo no mbere ya tũrĩkĩrĩirie CC no twe uge waku wa mũico ndagĩka o nini tu mathaa nĩ gũthira marathira. Niĩ no njugire andũ a Mũrang'a arĩa arĩmi aitũ na anake aitũ tondũ ithuĩ nĩ tũthiĩte tũhingũrĩte mabarabara mawodi-inĩ mothe matuteithie na kuruta wĩra nigetha o mũndũ agĩe na ũboco wake na ithuĩ ta thirikari ya Dr. Kang'ata nĩ tũgũthiĩ tũgĩfacilitaga mabarabara macio mathondekwo nigetha mahote kumĩria indo ciao gũkũ mataũni-inĩ na makinya mataũni-inĩ marĩkoraga mataũni matheru mena rami nigetha nginya mathoko macio mothe tũraka mahote kũmahũthĩra na mahote kurehe indo iria magetha mao gũkũ mataũni-inĩ na nigetha mũndũ wothe akorwo na ũboco wake Mũrang'a County. Thengio muno na rĩu tũigue uge wa mũico wa bwana Benson Mwangi ũtũtarĩrie hihi we ũkĩrĩkĩrĩria ũraũria atĩa atongoria aku. Okay, thengio muno Kate. Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga nĩ ma MCA metikire kuruta wĩra na governor nigetha maendeleo matukinyire ground. Njoke njire mheshimiwa witũ mheshimiwa King'ara harĩ ndaraca harĩa ya kuma St Augustine gũthi Kasarani ĩrakuirwo nĩ maĩ kera nĩ ĩrutaga wĩra ũcio ĩtũrorere hau na barabara ya kuma Mwĩhoko Road tu Lang'ata Hospital nao matũrorere magerie gũthondeka nigetha tũrute wĩra wega. Ũndũ wa mũico ngiuga ni members arĩa othe twĩ nao thĩinĩ wa GTMS mathiĩ na mbere na metikire gũthi na mbere maigithĩtie na ithuĩ tondũ nĩ tũthiĩte na njĩra njega nĩ tũheanĩte ngari almost 25 metikire kuigithia na ithuĩ nigetha tũkũre hamwe. Thengio muno thengio ageni aitũ nĩ gwĩkinyia gũkũ nĩguo gũtũhe uge wanyu wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe mwĩroreri o harĩa hothe ũratũrora tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩgũtarĩria ciĩgiĩ thirikari cia matũra na hau mwĩroreri nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩngĩ nĩ wakana kiumia gĩũkĩte kũrĩa oho tũgakorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra na ndereti ĩno tondũ nĩ yakorwo ĩkĩhiũha mũno na ina maũndũ maingĩ nĩ tũronekana ta tũgakorwo tũkĩmĩrora rĩngĩ part 2. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni ngakwendithĩria mũthenya mwega.
ngatho cia mwanya mwiroreri na Kate ni undu wa gutereba mwena ucio wa studio ega na toguo Kate akorwo akiwa ni tugwetha governor tuikare na othi na MCA nigetha twigukigina giki kiraga gukurutira wira we niki kirathie na mbere nie nginya kiumia giukite njetagwo Ikua wa Boci ngai akurathime no gie na kiumia kiega.